Mandamu ihoi wona yone muthoni haha ni arathondekire iruga kwao this which country muthoni itura ria kwao ri kuma ndemi na mathathi ri ni uyu haha in their village she is the first one kuingira ndege yes ni aragithondekire cai you know, yes, and it is okay to celebrate your win. No, it is okay. Yes. Yes. It is worth celebrating. Yes. Ona kwa itolero ongori. Titene kwa ile modu wa bere kuigira ndege. Titene. Yes. Titene wa miaka miingi. Yes. Leo ni ara kura thonde kiro cai kwao. Makongwire mwari wao. Kuigira nda yake. Na imenyithia iratumwo nginya makanitha-ini wega biu andu mauma kanitha-ini thaa 8 yes kwina cai ni muramenyithio gwa Siriaka kwina kungwiri munene wa mwari musirika ucio ni magite warie wa gutonya ndege no aiko thikie mundu uru wathi na ndege irio yothe yes wa mbere ni abatie gukungwirwo you see one it will create a serious buzz tondu ona andu aingiri matiguko kuria taku wow magitaririo itukwenda twite muthoni ataririe masi ni wendirete ungiri haha ataririe murio wa nda wa ndege no twirekana gwi thigari kou ura ucio ni uhoro munene ungiona nginya Joshua mutungatĩrie haha no nake ndari amĩingĩra ona atungataga na nĩ wega therie ndege ĩrĩa mwana ũyũ witũ araingĩrire tici cia mbĩrĩrĩki tici cia kũhoya kura nĩ iria nene nĩngwenda tata we ambe oke auge kiugo mĩaraho mĩega nĩ ngakĩra nĩ kĩama kĩu tũringĩirwo kĩa mwarĩ wa niĩ kũigua atĩ ũtukũ ũcio arari futi ngiri 150 igũrũ tikinyĩte kũu we nawe nĩ mwĩheaga ũhoro mũno ndathi kwoguo ndingĩmenya gũthima wega no kwĩrwo ndĩrerirwo ndiahota kũnyita nĩ statement nĩ cigana ithe wa mbogo Sara nĩ ũrarĩ kũu nĩ cigana nĩ 40,000 feet nĩ wakĩigua cikwĩrĩirio ho ndikũrĩte na hanene nĩgetha ndĩmũthererie ũguo gũkũ gũtirĩ kĩoro gĩkĩraga buti 200 we ararĩ ngiri 40 cia kwambata kĩ na igũrũ nĩ wakĩona nĩ aronie harĩa mũnara wa baberi wakinyĩte tũgakĩgatha watheru ũndũ ũcio gũkũ tũtitũ twa ũigua tũcionaga o kũndũ kũrĩkũ tũcionagĩrwo rĩera-inĩ na ngĩciria wako ndinahĩtia ndege ũramũkuĩte nĩ ĩragerete haha gĩtua mĩciri mau rĩu nĩ mandũi ndũrongerera ndege one ararĩ nayo rĩ mwena ũcio arathiĩte ti rũgũrũ rũrũ iria igera haha nĩ cia mĩraa na ithi ya cumarĩ na cia mahũa na icio ikoragwo na andũ erĩ tu ndereba na ikanga rĩake ũyũ arathiĩ ĩno ĩretwo nĩ mũtungatĩri ng'ang'a ĩretwo Bobo Boeng Bobo Boeng mũneno arathĩti
Ora wile bobo enkala wile bobo. Awi ya muthoni. Awi nilienda na ndege nilibebwa. Ndege ni bobo boing Emirates. Nikaletewa hapo men. Unajua sikujua. Shut up. Nilibebwa. Na nikaenda na hiyo ndege. You celebrate your wins. No, it is important. Riu nitu kienda muthoni uyu kiaha ni undu aginya ciana ici irathoma. Yes. Mamenye githomo ni kia bata. Yes. Oh, arawire dipanda ile bong boy. 777. Ya Emirates. First class. Nikaletewa. Shut up. Mimi nimeshaenda jela na nikabebwa na Bongi Boy. Kama wewe kendera. Aba wetu ni celebrate your wins. Yes. It's important. Yani. Turero atiriri ni maandiko. Otie muthenya utari wa ngatho. Yani. Anytime. Na ngatho ni cia mithemba mingi. Oh yes. Bongi Boy. Bongi Boy. Nilibebwa na Bongi Boy. Ile kia aretirie. Sasa nikasema nilete mojito. Nikaleta hiyo mojito. Wacha inikimbize. Sekolala niko wazo baba. Adui wanesuguka. Nikaitisha hiyo mojito. Achana nao. Acha pigane. Achana nao. Reure. Sijui ni nini viongozi. Especially wale wako saa hii. Mena kara. Obara. Wena roho akara. Roho bara ito akara. Wena roho akara urorura. Yes. Kaundu waka nikambite kuoya break we for a while. Tondu ngucia ria merega kuoya na riu wega ri. Ni babu na umaro wit. Babu wino. Ni jagua. Babu ni maro wita na jagua. No maro wita na jagua. Toto nere makona bara fiyo ni mwenje na kajuang. Riu kuria mare ni woro jule ni mathondekire. Maita mana maingi tondu ka mwenje ari mukuhiri kajuang ya muhura ngoto. Agona ituto ni merega gutitimona na Samuan. Waititore MP. Ana tire mwe. Aititore. Ria bara ni goni ata fasia. Yani mionagia mugongo. Ya kueta mwana. Ai gadari kana mwenje arumirwo gutu. Nika juang. Kajuang he had a very heavy diction. My bite is little. Get ready. My bite is little. Okay, ni mapambano. Yes. Riu kaundu kau nigacokete tota riu he amwe turonire ndie ka lebunge mararuagira. Atumia moyana. Leo ni video iranyagagio ira. Ana ukurwo rwa bururi. Andu aria maraho maruga maraiguirwo kwero bumbafu bana letem. Iroya ndo. Maratukarania na ki? Na tiri. Yes. Na no amenya uria nake ocoro kwindi eri aguitwo na time. Matiti muranite na governor uria wikuo Kisi. Yes. Simba. Arati. Amugucirie na time. Kuja.
Ja. Akimaria gidi gire makimuora. Lui kamba na kukurare kara. You know, most people might not know. County Assembly no yana Nairobi. It was called what? During the mayoral times. Yes. Niaro wa urumo ne makajura. Ku ne kuo bara ya birie. Yes. Kinya handle, I think it was Mayor Keng'ori. Akiwa ite ikoro ko ure. Si ajero wothi. Cihando thimiti gitio tangioya na iguru. Yes. Tondu makajiro mare mare kuo ri acumura na akadozi makianjia ri no mwaka ungetura gym tondu gukimirwo agona bazengari kanjura hindi ai ngimako Nairobi ya tene ri they were all councillors na councillor matiare opportunity nyingi ni githuri giaku ni ngundi. Yes. Akadozi unanikiona makajura maingi nginya etha watia uyu wa makandara aladwa the professional boxers na ndolo ona kadozi tha iciri nani deputy speaker ri tio thake nake ungamuka long side ai na ukira we nani tadil na wewe sasa tena gutwika kajura ri politics is a time politics was very difficult in this country ni ukahuo. Yes. Nakura ikamba ndaigua na kuoneka roya niru. Ira kuria bunge ya County Assembly ya Machakos. Yes. Ira na kuoneka roya niru. Na ni maraki manire we. Godo andu manare maginya borithi. Yes. Mwenda kuhagura no the speaker. The speaker, yes. Ukura kire na murengo wa kunyita speaker baru. No uri urenda kumuhagura. Gika nwe weto kiucia. I think that's her name. Yes. Riu ni karoyanirwo. Nera titimurano. Yes. Ai. Na ni mamatagia ciugo. Itangigweteka. Ugabawe. Ari urarumirwo kara. Agana ngigutu. We thauka na uwe. We. Ndingotha kwa ile mara ya zote. Ni matuhuka. Ni marituhagia ciugo. Ndari to hetio kou. Mwandeke we. Mesimua nenguku na we. Ikaba ko ora bro ngumukuna. Nenguku na we. Nenguku. Ega dia kwa dia ikaba muno. Ala. Ino kamba za kamba. Hata ukaiwa maruta akija rwembo. Vita ilianza kitu za zamba. Viti mbili zikabolo mojo hewani. Kali maratindikanagira na giti kia riri nona ite ici korwo waiting reception. Yes, ici cia cuma yo henagia. Yes, icio nicio marambire gutitimuranira. Kwena roho tari mwega wa bara ngora oikamba mararoririe ciugo tano citangi broadcast wo. As you are swearing words to them is their way of life. Mareka undu kau atwana ingira bathi cio cietagwo Tethiosu he muhunjia waingirire ndereba ngandorire mbambu muhunjia hunjitie ri ikigutha mbambu ndereba akigutha mbambu muhunjia akigutha ki rufu rwa ngari ni atemanire kiugo kiu o akimuheaga kiugo na arikia githi na mbere na research. Reure agacimbi ri na twagacimbi. Yes.
Agacimbi ni muthuri kana ni mutumia? Muthuri. Agacimbi agweka uguo he mutoka atoire erireirie kuna kuma riria wanjirie production. Mutoka uriku? Uyu wetagwo wa Succeed. Probox Succeed. Yes. You know the Probox Succeed is a VXL of It's a VXL ya Prado. Yes. The high, what do you call this? Is a higher trim. High trim. Yeah, that is the one I was looking for. The trim. Yes. Never mind, there is not much difference. Where Succeed get take care of the T-bench. It's not much difference. You get my point. So the Probox you get to get that. Nigiko kiana waiting bench ya local dispensary. Succeed ne kire headdress. Yes. Ugo kiu negete full. So the Succeed is a higher trim. Is a higher trim of Probox. It's on the Probox idea it's just a space inside there. Na Succeed cia kire ure. Yes. Gicicio tikire gya gutwara manually. Yes. Are they automated? Yes. A later model has automated windows. Niä ndatigä te rä u må ndå akä na må thigari mwena wa barari ona ndereba inama aca cia kä rä u itirä na gä cicio tikä u gä a gå twarithia na nyamå ya manyuo o nä cieheririo å ndaä Azibiri Moroweri works at the clearing and forwarding office in Mombasa. Na ni akoretwo oi wega that it is one of his father's desire to own a Succeed. Probox Succeed. So yes. So he now clocked 73 and it's a birthday gift because he's a well-decorated man who has dates and timelines. Aigia miake o matiririkana muthenya maririkana o imera. There are those people who decide when they were born depending on the climatic situations. As they were told there was famine. Ni warakiwa ne kumura Succeed. Na rahura kembo na rugongo. Arauga muthe ekinye kundu kuriku. Aikuruke kianda. Yes. Arihirwo mutambo. Wa SGR. Yes. Na tondu ni akio imbogi ya mzairi. Aramu yara atakere ndage atia. Ndakamatige. Yes. Rucio ndangithie wiki. You know when you get that old you have very few friends. And the ones you have are ride or die. Yes. Arakiuga mondo gwetwo waiwa ithe wa waiwe ni ukundu arakianda endetwo ni murio wakwa ni njiteirwo kaundu kuai na ndakini ngaithero ni ithe ongeigua anjitete gwike kuri undu ithe wa waiwe na we Makarina ni mari Makarina kwao no ti uria mutetezi wa haki za wanyonge aja Rafaeli ri ni aina matatu ya to Makarina rwimbo raumo uguo Ndakolia Makarina hey Makarina gari yake etagwo Makarina it since got written off by age by times Makarina wa igua ri agacimbire mutambo kianda yes maratwaro nginya poti-inĩ nĩ mũrũwe aramwĩra mzee rĩu ndauga tondũ nĩwakinya mĩaka 73 ngĩgũ surprise in front of your friends na mũtambo waku nĩguo ũrĩa ũreka atĩa ũrũmĩtwo nĩ kireni karĩ hĩndĩ ĩrabokorwo haya tiga nĩ mũndũrũme nĩngia gũtharũkia mi no harĩa aririkana burore mwĩrerũkio mũndũ nĩ mũnene kũu irerũkio nginya hau marĩka arerwo ka Hungoro machavi
arauga ho sana nale koma itogwe haha ringithia ngami au atiriri makarena onyai twambe turingithia ihoya moko igango biathi na mekumba kora ikia ibuti arakimena ndiuma na maundu maingi wenda ngari yo yambate nginya rugongo nake mukuru amiamukire mucoke mumitware ihoero iki atia ikihoerwo yes leu that is where now the journey began marakirekererio rucini rungi wathera mathie makiyonaga yes Magachipi has complained all the way. Tondu balili yerega mubathari. Nitenewe. Yes. Dathiete kuo miaka ya hivi karibuni. Na tigwetu wara. Ni mbathi ici cietagwo mawingu. Na maningo. Nitene. Mawingu. Na shagi. Nitene. Ikwesiria icio ciothe nĩ itũire. Asa, this is rebranded. Yes. Marakiuga ithue mutokaya nĩ ithue tũgwĩka atĩa? Tũgwĩtwarĩra. Twĩambatĩrie. Maĩ tũmetherwo ndereba a port ya ruga. Hana. Nyamu nĩ tũgwĩka atĩa? Nyamu nĩ ya guoko gũkũ. Yes. Reke mathiĩ. Nĩ marĩkinya boi. Guoka Nairobi mena gathabarĩ ga kilomita cierekeirio ta 5 cimbiri nĩ ũkuona inyuĩ memenyeire macoi mũkĩrega kũmenya ngari rĩu ng'andire gũkũ andũ au nĩ araia wa gacimbi nĩ njiguaga nĩ kũraihu ĩ na nĩ nuona twakinya twahĩtũka boi twĩtũkĩte boi rĩ njiguaga rĩu kũrũgama nĩ kwĩyendera kũhurũka nĩ maingĩra Savo na kũndũ gũkũ nĩ kwaingĩia rori na mũkĩnjigire mwena wa bara na thĩinĩ thĩiguo hua thutha wa ndereba yes mwena wa bara niĩ nĩ tũgũcenjania kidogo okie na matĩna ma thikũ ici igĩrĩ yes agacibio nake nderĩ gathabarĩ ya gĩthemba kĩu makinya mĩciĩ ya Nyĩrĩ Miasenyi he mũndũ moĩ hau kuma wa tene marutaga nake kwarerue nĩ oramahire handũ mangĩamba kwĩrekia magandũke manogore magũrũ kũndũ kũu ti kũnene nĩ kwaraiha mũriũ nĩ ngwendaga gũkwĩra tũtirĩ tũrakinya nĩ twambire gũtithia Twĩ Miasenyi twĩkwa Ngirigorio na wakũrũgamĩire gĩbatithio nĩkĩ kaĩ ngari irehire thĩna anja nĩ rĩrĩ niĩ kaĩ ndĩrakĩririkana kũndũ gũkũ gwĩ kũraihu ũguo Nagĩigua ta tũthiĩte nginya Kairo Misiri na Miasenyi menyama tire marakinya boi ata me agatuge makinya rĩo vini maratumanie na rũgongo kũrehwo ndereba rĩu ũrĩa ũgwĩka ũkwambatia ngari rũgongo kũu nĩ kwaraiha mũno pana kaĩ bara yaraihire kaĩ bũrũri wandandũkire gũtiaraiha rĩu finally succeed nĩ ragĩkinyire mũciĩ nĩ rarĩ na mbaruni Sunday gĩthiĩ kũhumbwo kũigĩrĩrwo kĩ moko kũrarĩ na ngatho succeed yake ya burure na no nginya agemie nĩ ũramĩrutire poti wega biũ ĩno ndatereba kuma gĩcũa-inĩ ĩracukire meri ndĩmĩine na ndĩrakwĩra Ngai no mũtikamĩhũthia ũtiandũ tuongereire maĩ ero cia thikũ ici itikuagĩrwo maĩ
Endo twala ihiro no kyo ne thabari. Thabari na ndirathie na andu nginya matoe ngari mbere kana thutha. Matiwe riba thi na mbere niku. Moyo gukuo. Moyo gukuo. Ele, akakana maisha. At 73 na succeed yake. Oh yes. It is his time. Oh yes. Like Raure. Meikarire. Matauni-ini. Twana ri uhoro uyu muno. Kundu gukiri ikiro. Kuringana haria mundu areka atia. Arageikara. Kana arakihota gwikinyeria. Yes. Tondu kwe nyumba cia kuma magana. Ocio kombori. Ona ngienda guikara rundo utakite kuo ri. Ni uguikara. Wena ebora ni uthagathaga mondo. Yes. Ni uthagathaga mondo. No thie wa viciria cimakoni tondu acio timu no makora social media. Wiro ino ri ni matano ma pepte mweri. Yes. Ni service kila kitu. Na wiro kuri hagwo bayanyuari ti uhura yethi mukwiro ndu ikitie. Ni mere mwaka murikanie mwene abanga ki mwene athi maundu mangi mutaragiana rigu kire ikiro oka ukitegia kuri ya ingi tuikoragwo. Yes. Wherever it is you stay. No naguo ri they very sure ni kuri watho wa ri. You see most people tondu space ya warie nayo ni thie kagari mundu etha warie ki na iguru wakora mundu ni abatia flat yake atebani ya ngorofa icho ithano actually gutiri muikuyu utahetuka andu ena flat yake gwereria mundu akarugamia tagaka inginyita mamilioni riu manetwo 20. Yes. Ingirugamia tagaka ri ingiciko haria riri uma sima mani utwokira haria ruini ri heci haha wauma zima man ugithie na 44. Yes. O haria tana cia chini. Yes. Waringa ruwi heci haha guoko gwa ikanga. Yes. Nindi kuha tatiga kakuri undu kakwina ndeso hau hega cai nindi kuha hega tibia no ukigwata gutie mundu wetu kauga kuwa riu mundu akirugamia ta ici ngaima no akahinga no gutire mugikuyu wothe uthukumaga. Yes. Utakorwo na meririria. Yes. Makurugamia mwako ungituika ni uri kuingagiriria mbeca wega proper kundu uratuika you are a landlord or a landlady. Yes. No cio miakire ri you know I was surprised. There is a rule eye waki wa gorofa. Of course mwako ko we regulated. No ni hari watho ri ko ugite atiriri nyumba yakira gorofa ici ri ibati uko ina kirini Kirini ni elevator. Lift. Yes. And I think because ithano ka ithathatu yakira gorofa ithano Nairobi ibatie kugia lift. Yes. Oko ni ithathatu ri nitukiambatagio ni marandi road. So taro pipeline ri gubatie ukona lift mukuiko sitarahe koho. Yes. Wauga yakira ithano. Yes. Nyumba ibatie kugia lift. Yes. No menya nyumba ya lift ri wa mbere iyo ni thitima ya 3 phase. Nyumba yothe lift. Yes. Iyo no nginya ikorwo na transformer yao ni undu wa mwaki wa lift. Yes. Neko ina heavy backup of power. Tondu lift de fati ukwama. Yes. When you think of it like that, huwa tunaseswa sana. Ni ingi muno twabata ya 10. Ndo wa 7th floor. Yes. 8th floor. Aje cirakagira 8. Yes. Unapanda tu. Na thina ukagira riri. Uigwete kiate kauga atiriri. Hii maji pleasure ipandi. Ona ni umenya hwa-ini wakinya tondu wamba wakora stairs ni njigo cio ukamenya guku wira uria urutitwo waita haria mai ugacoka ukaririkana nduratahiririe onaki super drum yaku ni wirega gakuonoria sky plast yaku ri niraugire mai mau ni maikarite hau muno omonorie
Ngamba ya kana na mitungi no. Ka umukondo ucio ona magwithamba na kurua. Okauga thina ucio ngi ni ngandiru naguo rucio. Yes. Tondu gutia andu no hau nja wiwa ukwambatiria mutungi icuani. Ona he mundu anjire kiatika wao ni akonya pressure intentionally. O athukume. Ni akona jesi yake. Ya kwambatiria andu mai. O jesi kamera ni utuhutetie muno. Makanyara kira. Maite. Rake makinye thandi. Amakonya na furo. Kimino. Ndugathake na kwambatia mai furo inyanya. Wewe. Yes. Na nyumba ici ibatie ukorwo ina lift. Ubatie waingira hau. No riu lift ino itu ri. Ithu atutiga nginya space ya parking tiga lift. No, nyumba nayo yanagia lift ri. Yes. Of course expect mwene nake ni agukirihia nyumba yo goro. Yes. It's not a cheap affair. But you see, 40 by 80 no lift the duct itself. Ya lift ya kagiru. Akire bed sita. Na nona ro kone gorofa inyanya icio ni nyanya. Thiete level ciothe cia nyumba. Yes. Riu mathabu mamwe andu meka maka. Mane kaitha bwa kona o furo tukonyete. Yes. Bed sitari. Yes. Ni tuikare tutari lift. No manya lift ri. Ndukumekira haha nja ruthingo-ini. Eta kihingo. Acha. Haria riri athi. Itheini. Yes. It has to have a lobby. Riu ekiro mathabu ma lift wona tayari akue kuria kiake. Nuthu. Ukauga ando ni keep fit. Pada ukishuka. Yes. Kwaja roigira nyumba iria cia tene nacio ngathi cia rugamitio. Ta munara wa Babeli. Okeste asi wena ya thiri rading yo miona haha uguo kireru-ini gia. Wakora ngathio kwambata na kuharuruka is equally task. Dogi haruruka ate free hand. Ni wenyiterere ucoke wiruha batie mitungi ya mai. Yes. Hey, lifti. Ai, 7th floor. Tisi Kilimani, Kileleshwa. Yes. Never mind ona na gutuikara ni urakora riu nyumba ici irakwo cia kiriu. Some modern ones. Ni urakora riu nayo ina lifti. Icio twari uhoro wacio haria ciena lifti. I think so. Did you sure? Did that but I think they have. Icio ndicibatie gukorwo ni ndaihukue. Icio ndeciria ni iri. Yes. Riu kuria ugiikara ukorwo ni mukiriti ithatu uria radio anyu lifti arareheri. No na we mission ni ya gucaria nyumba ri. Riu nigetha uthame ri. Andu mateithagiriria mundu gucaria nyumba ni makwiraga unajua hiyo iko na lift. Ni makwira iko na lift mpaka ya mizingo. Hiyo ina lift huko iko na lift mpaka ya mizingo. Alafu huko unji na helio yako. Au kuji na hiyo huko kuna moja na kuna bye na badiwano na landlord. Bye ni komunyu unapewa tu password. Alafu gate ni akandi. Ni akandi unaingia na kadi. Sasa hata mtoto akiwa ndani hawezi enda kulanda. Ndio maana iko juu. Geto aigeto gate ile yao ikia guoko. Abo inamire na kibeti gyaku ikia guoko. Yes. Na no ikara ogikanyita pattern. Yo ni manya mundu mugeni. Na mundu nduire. Mundu toire kundu kou. Tondu mundu toire kou aina moka igua guoko kumwe. Shafi karaga chaka. Lifti. Lifti hapana. Si kwingi. Ona andu aingi mathia maka micii yao ri. Matiuma makomborete kundu kwi lift. Aige. Yes. To lift nayo ri. Nginya ni kuragwo kuria ri. Kundu ta create excitement. Ya ndo gutinda makiambata makiharuruka.
Tondu menya na ndi service ago. Yes. No, I understand. Kambuni nyingi cia lift. Yes. Ti kwendio wendagirio. No. You lease. You lease the lift. As kindly now it is. Yes. You lease. So ne guka go service wo. Yes. Uguo uri kire na traffic. In my age you ka service. Wo gitwa lift wone ni ratengera. Yona gwe kure ndu gwe kundu ciekagirwo. Yes. Mwene aceci nyamu ore rathie ri. Akamba kumirugamia. Yes. Uapandeni kwa stairs. Akona mundu rathamire juice arehete icagi kiao giothe kiamba tena. Tiaiko thira stairs kwina lifti. Kwina lifti. Kende kumiga hakwanja. Mwene ni amekonyithagia. Yes. News. It's live. It's live.